Easter. Nĩ mũthiaga kanitha ũmũthĩ? Yes, of course. Tuthiaga. Ona my mom that she gwĩciria nĩ ndĩmakima church. Okay. Yes. Koguo nĩ mũthiaga kanitha ũmũthĩ? Nginya ona Holy Thursday tuthiaga. Na Holy Thursday? Yes. No mũtigĩthambanagia magũrũ? No nginya tũthambie magũrũ. Mũthambagia magũrũ? Of course. No ndũ we nĩ ũtukanĩtie gĩgatoreki mũno nĩkĩo ndĩrenda gũkinyĩra wega mũno ndũgakorwo ũraiga atĩ nĩ mũthambagio magũrũ gĩkũri-inĩ mũkorwo mũtithambagio magũrũ. They very serious. Like serious? Yes. So Holy Thursday nĩ kĩ mwĩkaga? Holy Thursday rĩu tũthiaga tũkahunjia tũgakona like service na mũndũ tũgakona maandĩko ma kũhunjĩria ũhoro wa kũbundithio ũguo Jesũ athambirie magũrũ kĩ na tũgathambio practically tũtanaingĩra kanitha. Nĩ mũrĩaga gĩathĩ? Yes, of course, once per month. Mũthenya ũcio ca tondũ nĩguo tũkiugaga nĩguo Jesũ akiugire kakaiyũ nĩ ũndũ wa kũndirikana. Ndaca ũguo inyuĩ just once in a month mũthomagĩrwo hau agũthambania magũrũ mathambio magũrũ mũkauga mũgathiĩ tũkona service. Yeah, I didn't know that these guys take this season seriously. Ona ndĩandĩkĩire andũ kũrĩa nenda-inĩ ndiona njitarisha nikaosho miguu na ũrĩa ũcio maranjia kũnjĩra koguo nao nĩ maramakire nĩ ũrathambia nao nĩ mararigirwo. Ndĩandĩkire ũguo harĩa Facebook ya DJ Sesmo ndĩarigwo hai kai ndandĩka ũru ndwandĩkĩte ũru nĩugĩte rĩu gangũria atĩrĩrĩ kai muonaga kũrĩ ũtambatangĩthera magũrũ kana atĩa acha ona hatirĩ ũguo by the way ona hatirĩ ũguo tũtirĩ twamenya nĩ mũkorwo na tradition ĩyo thĩinĩ wa kanitha wanyu. It's a tradition, by the way. It's a doctrine. Okay, the way you want to put it, but I put it as a tradition more of. Okay. It's a tradition. No, mwĩthĩ gwitũ Jesũ ndambago. Nĩ tũthiaga tũgathomerwo tũgacerekia rĩu Good Friday ĩyo. No ndĩkorwo mbona tũtigĩkorwo rĩu githĩ tũcelebrate mũno nĩ Easter Sunday. Tũthiaga market ya gwitũ tũgathiũrũka kũu guothe. Kũriũka na ndarama kũina na kũhunjia piũ. That's nice. Yes. That's nice. In fact na tuwega gũtinda atĩ ningĩ ũgĩkũngũĩra gũkua kwa mũndũ. Aba ũkũngũĩra kũriũka gwake. Nĩ acoka muoyo. Toginya mbia kwene gwacoke muoyo. Ĩcoke muoyo. Haya, ndikũmenyete ũguo. Yes. Na ndirĩciragia atĩ akũrinũ matĩkaga thigũkũ ĩno serious. Kwĩ kanitha nyingĩ itaratĩkĩra itaũtĩkaga serious. Ũkwona kũriũka kwa Jesũ. Ona ĩno igwe hakuhĩ kweheria Good Friday rĩu. Ĩthiĩ kũ? Ĩthiĩ kũ? As in koro-inĩ yaku. Koro-inĩ yaku. No, niĩ ũgagĩ gũcelebrate atĩ ndigakune ũgĩthiĩ njĩra ya mũtharaba we. Atĩrĩrĩ, let me tell you. Maũndũ mamwe rĩ macio metagwo church traditions. It is not cast in stone. Ona tarĩu ũngĩrora kanitha nyingĩ nĩ ciĩtĩkĩtie na kĩrĩkanĩro kĩrĩa tũthomaga. Koguo o kanitha na practice yayo. Wanyita tarĩu ũngĩrora rĩ kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩthomagwo nĩ indi no kĩo gĩthomagwo nĩ full gospel. Wanyita no ona ũngĩrora tarĩu okorwo tuge nĩ maũndũ ta njĩra ya mũtharaba ti watho kuma kwĩ Ngai. Aca rĩu nĩ rũgano rwa Jesũ tũthiaga kwĩririkania tũkĩhoyaga ũrĩa ekire. Wanyita nĩ ũndũ witũ koguo nĩ rũgano rwa Jesũ Kristo maũndũ marĩa agereire hĩndĩ ĩyo. Yes. Ti kuga atĩ waga gũthiĩ njĩra ya mũtharaba ndũkona muoyo. Koguo no akũrinũ ndigũcia nĩ mathiaga ona to ũkĩmaka ndamaka mũno nĩ ũndũ wa kĩrĩa. Kanitha ũcio wĩtagwo Church of All in Kenya. Ũcio ũthiaga we? Kĩvote Church of All in Kenya. Na ũcio nĩ wa kũrinũ rĩu. But unfortunately ti oro magĩthiaga. Nĩ gwĩtwo wĩtagwo. Unfortunately rĩu nĩ twetaga nĩ nyumu join rĩu nĩ gwĩtwĩke andũ othe na kanitha ũcio. Reke tuge Jesũ ndokire tondũ wa kũrinũ aiki. Jesũ ona ndokite ona Jesũ ndokite nĩ ũndũ wa makanitha. Hau nĩ ingĩenda ũmenye Jesũ ndokite nĩ ũndũ wa kĩ? Wa makanitha. Makanitha ũguo onaga marĩtwa na andũ na thingo icio ciothe is a creation ya andũ. Jesũ aigire atĩrĩrĩ go and make all disciples arũmĩrĩri a Kristo. Tũthiĩ tũma convert matuĩke arũmĩrĩri a Kristo. Wanyita rĩu o kũrĩa ũmũrũmĩrĩire ũrĩrĩ bata nĩ ngoro yaku tondũ nĩwe karũra kũrĩa igũrũ by the way gũtigakorwo kũhana ũrĩa nyonaga mũndũ atĩ harĩa kĩrĩa Miritini kana gũkũ Nairobi. Ndiũka wathiĩ kĩrĩa
wathie ungithie ume mugithi ri mugithi ukoragwo kuite andu othe umwe mugithi ucio ukoragwo kuite andu a mithemba mingi na andu aingi aikorwo nduramenya kuria urathie kana ni mundu ugugwetereire na kuria ri nyonaga mambite kibandiko uguo nyonaga ritwa riaku anyita kwa Ngai gutigakorwo na muraika unyitite uguo agatoreki agatoreki na akurinwo ati a church of all anyitite yo ndi muraika anyitite yo Jibiraeri eke guteithie kwire oko wiciritie ati ugakinywo kwa Ngai ni kanitha ni haku ko gutigakorwo na kona cia makanitha ndu twerirwo Bishop aturie mungigoka kuria munjage Archbishop Derek Nyaki Joseph Nyaki Ugioka kuria rugongo munjage ukamenya nduri moyo-ini no gitekia what do you think no gitekia riu enda kuga atia ucio akire mwanzilishi wa kanitha ucio ukire moca bicure witikio waku muno we riu tuthiguthie kuu tondu ndukurehe ndereti itagirire muthuri ucio ni ndabu uri mwanake munini uri mwanake munini ni ukuonanga maingi ati ungigoka ku niguo ndiroria ati ungigoka ku ati ungigoka kuria unjage matuine umwage kuria rugongo mbere ukamenya atia niwe ukamenya atia niwe mbere uptigire acenjio hindi yo ari othe mari atheru maikara uguo munaga and makabatara mwiri you know kinyakoro is one of them ujairi ora iricha tukona ni mabatire na mwiri na bunda yake o bishop wanyu na kia batire na mwiri ericho nake no ucio mathi o ericho nake abatire na bunda yake Diawe akira morari agikamuthukira nawe kirukira muthukira atire koguo riu we witikitie ati ingikamaga ku ni ukamenya tiku ikaona guku tikuo ndera riu ucio niwe standard yaku ucio niwe niwe kipimo chako jikarite umenyaga muthikabu uria wetagwo Nyaki ingikaigua ndambata na madam ndi guku no menye ndinona Bishop andu uguo bete uhoere muno transfer ondoro kundu kwega utransfer otoro kundu kwega eni ungikihoerwo nginya ria meguku thi ani mathomake ahurite nyimbo cia kuruga na ici arahura guku akaguruka tondu riu ucio maundu macio araria ni uguruki mutheri riu ketiki yake na musabicure azora to witikio no eno uguruki withi ni handaitia ati ne ora idea ne wakuga atiriri ati ugathie kuria wa mwaga ri ndamwaga uhurire madamu umwire Nyaki ndari guku hurira heo transfer neni ndoro kuria ri to no nginya koe moyo-ini ataka kuyo no ndungi no to tithimo kuhura no amenya ni hari ure toranagirie turi akurino na njuri atiriri ukamurotithia kindu ta kiu akarota akamenya ucio muthuri ndari hega no ukige thi nigetha ukonaga handu turi aragiria ndeto ici itikona uthie mitambo-ini ringi tondu ari ona no ukige thi tugaikaraga thi handu tungeta kwariria tutari na inhibition tukaria round table tukaria ni njethai ndi muhe maundu mauru ndi muhunjirie igithoma kiu nginya mukinyite njethai by the way ni santo available ni tugugwera koguo riu ukahurira kwanja waigo kahurira mama no waigo ruborira gwa thimu aiga kahurira mama nigetha ati barie na Ngai amuguthe transfer ndiko Bishop au Bishop akiri riu wa mundu eri wa Bishop ari mundu eri atiriri mandiko tuthomaga tigara bandiko akomio iguri-ini ya tigara bandiko we thio thambio maguru kaona thambagio ira Bishop hau ari oguo eri githuri-ini ya Ibrahim ngauga nani kia Bishop hau ari wenda githuri-ini kia Bishop ni muthuri ucio ndirarega ona gutiri mundu ina contention na hau o kuria bora ndimuonage hau iri icio kamenya rugu guku nikuo ini na atiriri andu aya Sakahora ri mundu angimorota niki angikorwo twina material ya Sakahora guku ino ni imwe ino angiri material ya Sakahora qualified completely brainwashed yes religiously ni horo buritu muno we ko kama microphone
we huraga nyimbo huraga nyimbo anatiga wajari doctrine huraga nyimbo asante sana. Ni mitambo-inĩ ya Kameme.